riu mwana ucio arikia guthaka ri energy no githire thiraga ukona mwana ni akomire. Kuringana na gikundi gia kuheana uteithio kuma bururi-ini wa Amerika nikio kioikaine ta USAID, wagi wa irio ciena kiguni mĩĩrĩ-inĩ ya ciana nyinyi ni undu ubatie ni kwagithia ataramu a ugima wa mwĩrĩ guku bururi-ini toro. Uthuthuria wa ica ikuhi wa gikundi giki ukionania ati hari ciana milioni 7 iria iri thi wa miaka 5, ciana milioni 1.8 nicio igomeirwo ni thina uyu, giki ari gicunje kia 26 harĩ igana, undu uria ucungiriirie nyingi ciacio gukorwo ikigucia mikurire-ini. Twana twa thiku ici ri tutirakura ari mwana strong amwe tuingi twatuo urona kana ni kanini, wona mwana ni wa miaka 5 na ndungitikira. Nie ngeciria atiriri ni maraga nutrients nyingi muno thiini wa mĩĩrĩ yao depending na background ya kuria ciumite. Request for statement by Honorable Mary Wamweru, MCA GUKORWO. Na ni kumana na undu uyu riu mbunge ya kaunti ya Nyeri kuhetukira MCA wa Gikondi Mary Wamweru ihetukitie watho uria riu uriathagirira ciana ciothe cia nathari ikoragwo ikiheo iria ria ng'ombe ari ta kihonia gia kung'ethanira na thina uyu. Kugu iria riri ringiheo mwana wothe wa nasari thiini wa Nyeri, ciana icio ni ciatuka well balanced na ni igukura iri njega. Iria njoke ngwire still brain ni endaga gutuika onayo ni endaga nutrition brain. Mwana ucio atuika nourished kinya brain ri no gwa gukura wega no gwa guthoma wega na korwo ari mwana mugi. Wira ucio mararuta ni mwega togo wa muyu ara twarire mujadara na uretikirwo ithuĩ ta aria tukungunika ni undu wa mujadara ucio ni twahamukira na twacokeria Ngai ngatho ni undu wa riciria riu riega tondu kuma covid yoka nitugite na mathina maingi muno na andu aria mararia hinyiriku mathitio na mbere na kuhinyirika na iria ni irio whole. Wamweru aroiga mubango uyu worotereirio gukorwo gikuruhanio ta imwe hari tabarira ingi kiheri cia bata iria ciambikitwo ni thirikari ya kaunti ya Nyeri, akiuga ni megukorwo magĩikara thi na minister wa githomo kaunti-ini ino na niguo kwarira mitaratara ya bajeti iria gukorwo ikirugamirira mubango uyu. Uguo niguo riu tugwika and we are going to commit ourselves tondu undu wina bata ona mwana waku ukirera ri ndungienda oje koguo ri as ta leaders ri turiho nigetha tuteithiririe andu aria matehotaga na nikio giatumire matuthure. Ciana citu ni njigua ndina maithori maingi muno riria ndi tauni ino ngona uria irakorwo iri na uhuthu wa mwiri, ukona mwana na miaka minini no kona mwana ucio maitho make nimo mamba gutaura ati ena ng'aragu. Na kuringana na gikundi giki kia USAID, wagi wa mirire miagiriru kuri ciana nyinyi utanyitwo gutwara bururi wa Kenya hathara ya kinyeria muigana wa ciringi trilioni 3.8 guthio uguo gugikinyeria mwaka-ini wa 2030. Ndagweta ta gwitu mukuru-ini the lower side ungithie ta ward ya central ward na the lower side muri mwena uria unyitanite na Murang'a ona wathie Rugi pati yo ne nyitagwo ni riua muno na andu aku ne matuikaga eke tuge hard hate ni undu wa riua na guka gukorwo kwina shortage ya irio. Vie pati ya Kieni tiga riu tari ukura kwina mai ma irrigation na matire marakinya kundu guothe. Kieni nayo part of it na kuria mugunda ona Kieni giki kia east ana kuna Rumoro partition nacio ni ikoragwo ire na riua muno na ni ikoragwo andu ni makoragwo mena problem ta icio ta thio thaya uthio wetuma ni mwena uyu urigaine na mukuru-ini party yo nayo ni ikoragwo ire dry na ni ikoragwo ina shortage ya irio. Ngihuhira mururi wa Mugikuyu kuma kaunti-ini ya Rware nie njitagwo Muigai wa Gathungu.